ino ni Christmas ya mitangiko, Christmas ya maithori, na ngathĩti ĩgatwĩra atĩ nĩ kũrĩ andũ makoretwo marũmĩte gatune thutha wa gũkorwo marambira na kĩgokora. No ngĩrora wa mbere nĩ kũrĩa mwena-inĩ wa kũrĩa bũrũri wa Narok, gũgatuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Narok, mwena wa Transmara, nĩ kũrĩ andũ makoretwo me handũ haceke mũno thutha wa gũkorwo kwao kwĩna mbara. Andũ ana nĩ marĩkĩtie gũkorwo marĩ makuĩte. Gũgatuĩka to kũu nginya kũrĩa mwena wa Kapedo, na kuo kũrĩ andũ atumia matarakorwo makĩhũra smile tondũ nĩ gũthũku mũno thutha wa athuri ao gũkorwo nĩorage mbara iria ci mwena ũcio. Icio cia Kapedo na ndiramenyete. Ningĩ nĩ kũratuĩka nginya mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ kũrĩ bathi ĩmwe ĩracinirwo, andũ magũthia thigũkũ. Bathi ĩrahutania na mũndũ wa boda boda. Bathi ĩyo ya Mashpoa ĩrakorwo ĩgĩcinwo, andũ taya mena kĩeha mũno. Shesheni hakuhĩ nawe.